Anga Aya, nyonia waku nĩ ũrĩkũ wa Ndakwĩra 127? atĩrĩrĩ, mĩtu ĩno na arakũrehera information ya rĩ, thoma ĩno. Ndĩrenda rĩrĩ, Thoma nyonia ĩno. rĩrĩ, nyonia Kogi. waku. Kogi. Nyonia waku. Tũtikwarĩrĩria maheni. Ndĩrenda rĩrĩ. Na kogi, andũ a media, you have to style up. Not style up. You have Niĩ to style up. ndakũria. Thengeria ĩno, reke nguonie rĩthiti ĩ ha mũtu. Tũrandiri na rĩthiti mũtu 2 kg 119. Rora haha, mũtũraga Kuma mũhenanagia 27. cia thirikari. Kuma 27. Ĩno nĩ rĩthiti ya Quickmart, mũtu Soko Maize. Thoma haha. Rehe thome. Thoma haha. Rehe thome. Koingĩ. Ndĩrenda gũthoma dates. Soko rĩthiti ĩno nĩ Ndĩrenda yarĩ gũthoma dates. 2024 November 4. Haya, ndehe. Horera. Ndũkĩrehe Iga ngĩthome. guoko thĩ. Ndĩrenda gũthoma. Ũyũ nĩ mũtu mũtũraga mũhenanagia cithirika. Ici nĩ mbeca cigana angĩkwenda maitho mega ũreherwo macicio? Ndĩrenda gũthoma. Seed mwananagia Rehe mũtu. yakwa nguonie. Ndirathoma Ndĩrakuonia thimũ-inĩ. shelf. Ndirathoma Kuma thimũ-inĩ. 127. Thoma rĩthiti. Ĩno ĩgana 119. 119. Depending nĩ quality ya Koguo ĩ thĩ ũrera ndĩaga wara irio. Nĩ ũcio wa Ũkĩrora. kuma 27, ũyũ nĩ 119. Eh, Wakwa kwa ingĩ 134. ndũkahenanie haha. So everyone has ena figure yake. Twambe 119. tũnyite.